Icigo-inĩ itiganĩte mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri, munini wa President Kithure Kindiki atuĩkanĩtie arĩ hamwe na atongoria angĩ kuma mwena ũcio magĩthiĩ na mbere na kũhunjia marĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩgĩkĩra mũingĩ. Kindiki ahinyĩrĩirie atĩ itanya rĩao nĩ gũtigĩrĩra o tabarĩra ĩrĩa mambĩrĩria nĩ yarĩkĩrĩra mbere ya mwaka wa 2027 kuona nĩyo ratiri ĩrĩa mũingĩ ũkahũthĩra kũmacokia gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Na sisi tutaendelea kusukuma kazi kuipeleka mbele, tukijua ya kwamba kiongozi faida yake ni ile mambo ambaye amefanya kusaidia mwananchi, sio uchochezi, sio vita na sio mambo ya ukabila. Kuhĩtũkĩra ũnyitanĩri wa President William Ruto na Raila Odinga, Kindiki augĩte oni mehotorete gwetha kĩhonia kĩa maũndũ marĩa marahutia a Kenya no ti ateti a mũng'ethanĩro. Kutueleza na kutuelekeza kwa hiyo amani na maneno ya kushikana na maneno ya kuweka umoja wa nchi ni mheshimiwa wetu, Mheshimiwa William Ruto, vile sasa hivi wameshikana na mzee wetu, kiongozi wetu Prime Minister Raila Amolo Odinga. Erĩte a Kenya matige gũthikĩrĩria mĩario ya ateti arĩa marahũrwo ũteti wa kũgayũkania a Kenya, akiuga acio nĩo maracokia bũrũri na thutha, mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ atongoria angĩ kuma mwena ũcio. Mama hapa unasema hata kama ni kuibia Ruto kura tutaiba. Wewe unaanza kuplant mbegu mbaya kwa kicha ya Kenya. Wewe ndio unaanza sasa kuambia watu hatutakuwa na free and fair elections. Wewe sasa ndio unaweka mbegu ya kuanza kupiganisha wa Kenya. IBC will conduct free and fair elections. Ukitaka kuongoza, lazima pia ukubali kuongozwa. Sisi wote, hata mimi ninataka hiyo kiti. Lakini lazima tujue utaratibu vile unafanywa. Ukitaka kupanda, kuna mabega ya mtu utakanyaga. Mwingine akitaka kupanda, we pia peana mabega yako wapande, siku moja utakanyaga mwingine upande. Girifo tera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.